Thini wa igongona riri ritu ria giathi kia Mwathani karai thi nigetha tuhoe na ihoya ria Mwathani. Ithe witu wi iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikaga guku thi o ta uria wikaga kuu iguru. Tuhe muthe irio citu cia gutuigana na utuhere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini no gutonokia utonokagie uru-ini, ni undu uthamaki ni waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we, namo merirĩria mao mothe ni mamenyetwo niwe, na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kũigua maathani nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, naciothe igatũũria cia Ngai, ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Ngai nĩaririe mohoro maya akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ Mwathani Ngai waku, ndũkanagĩe na ngai ingĩ tiga niĩ. Ndũkanethondekere mũhianano mwacũhie kana mũhianĩre wa kĩndũ o gĩothe gĩa kũrĩa igũrũ, kana wa kĩndũ gĩ gũkũ thĩ, kana wa kĩndũ kĩ maaĩ-inĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Ndũkanacinamĩrĩre kana ũcihoe, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai waku, ndĩ Ngai wĩ wĩiru, ngakinyĩria ciana waganu wa maithe nginya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana rwa andũ arĩa mathũire, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri itha arĩa manyendete na makaigua maathani makwa. Ndũkanagwete rĩtwa rĩa Jehova Ngai waku na itherũ, nĩ ũndũ Jehova ndakoiga atĩ mũndũ ndehĩtie ũrĩa ũgwetaga rĩtwa rĩake na itherũ.
ririkanaga muthenya wa thabatũ wamũrage, rutaga wĩra mĩthenya ĩtandatũ ũgeka maũndũ maku mothe, no muthenya wa mũgwanja nĩ thabatũ ya Jehova Ngai waku. Muthenya ũcio ndũkanarute wĩra ona ũrĩkũ, we mwene kana mũrũguo kana mwarĩguo kana ndungata yaku ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ũhiũ waku kana mũgeni ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, nĩgũkorwo Jehova nĩombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na indo ciothe iria irĩ kuo mĩthenya ĩtandatũ, akĩhurũka muthenya wa mũgwanja. Nĩ ũndũ ũcio Jehova akĩrathima muthenya ũcio wa thabatũ na akĩwamũra. Tĩĩa thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe ma gũtũũra bũrũri ũrĩa ũhetwo nĩ Jehova Ngai waku. Ndũkanoragane, ndũkanatharanie, ndũkanaiye, ndũkanaigĩrĩre mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩgenyo, ndũkanacumĩkĩra nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ, ndũkanacumĩkĩra mũka wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, kana ũcumĩkĩre ndungata yake ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ mũka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kĩndũ gĩake gĩothe. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũtha. Rĩrĩa wanyonirie kũhoya nĩndakenire, ndamenya kũrĩ bata wakwa kũrĩ we. wa 15 thutha wa ũtatũ. Mwathani, twagũthaitha ũikarie kanitha waku na tha ciaku itagathira, nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtagũaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya. Ũtũikaragie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtwĩka ũru, na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tusimame ngũgũca Ngai ngorekenete meciria makwa nĩ matheru. Yeah.
wandikitwo thiini wa ibuku ria Roma kai tuikare thi waraka toria wandikitwo thiini wa ibuku ria Roma 12 turathoma waraka thiini wa Roma 12 tondu wa maundu macio ari a ithe witu ri ndamuthaitha ni undu wa uria Ngai anamwamura anamuiguira tha ati mwirute mĩĩrĩ yanyu ituike ihaki ria kumuhakira igongona nirio ria muoyo na riria itheru o riri ringithanagiai ni Ngai ariguo utungati wa uhingu uria umwagiriire na mutikahananie uhoro wanyu na wa andu a guku thi no riri mugaruruke undu ungi ni undu wa ngoro cianyu guthondekwo meciria macio niguo muhotage kwimenyera kuna maundu maria Ngai endaga mekwo na mono maria mega maria mangitikirika o maria makinyaniru kuna tondu wa Ngai tondu wa wega uria ndaiguirirwo ni Ngai ri ngwira mundu o wothe wa gikundi kianyu ati atigage gwitua munene gukira uria ungi niatigage gwitua munene gukira uria ungi ri ni gwitua no riri ageyage na meciria matari ma mwitio kuringana na uria Ngai ehete mundu kuringana na uria Ngai ahete o mundu rita riake kiumbe ria witikio amure o ta uguo turi na ciiga nyingi ri thiini wa mwiri umwe na ciiga icio ni cia wira muthemba umwe no taguo na ithui ona gwatuika turi andu aria no twatuika turi andu aria ri turi o mwiri umwe ni uria tugwatanitio na Kristo tugagituika ati mundu o mundu no ta kiga kia uria ungi ningi kuona ati turi ahe iheo ciumite na wega wa Ngai o mundu akaheo kiheo giake mwanya kuringana na wega wa Ngai uria aigeirwo ni wega akorwo mundu ahetwo wira wa kuheana uhoro mundu ucio auheanage kuringana na uria witikio wake uigana ningi akorwo ni wega gutungatanira ucio ni uri tungatanagira o gutungatanira ningi akorwo ni murutani wa uhoro ucio ni arutanage ningi akorwo ni wa gutungata angikorwo ni wa gutwara andu meke wega ucio ni arutage o wega nake mundu uria muheani indo ni aheanage na utana uria wathaga ni athanage na kio ningi uria uiguanagira tha ni ekage maundu make matha o akenete wendani wanyu ni utuikage o utheri o uria utari na uhinga undu uria moru uthurage naguo uria mwega ri muki urumagie ha kwendana ari a ithe witu ri mundu ni endage uria ungi na ngoro andu na ha uhoro wa gitio mundu ni endanage kaba uria ungi etwo mbere yake ningi ha uhoro wa ubatie kiori menyai guika ukagutarania rekei ngoro cianyu ihiyahiyage thiini gatare mwathani kenagai ni undu wa uria mwe na kigirigiriro ni hindi ya thina kirigiriro nakio kuhoya kirigiriro nakio nakuo kuhoya ri
rũmanagĩrĩriai kũhoya nakuo. Teithagiai andũ arĩa amũre mabatairio namo. Mũtũũre mũgwatanaga ũgeni. Andũ arĩa mamũnyariraga-rĩ, marathimagei. Rathimanagai na mũtikanarumane. Arĩa megũkenagai hamwe, na arĩa mekũrĩra mũrĩrage hamwe nao. Iguanagiai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Tigagai kũgĩa na meciria ma mwĩtĩo, no mwĩtĩkĩre kũiganwo nĩ maũndũ marĩa manyinyi. Tigagai kuona ta mũrĩ ogĩ. Menyai gũgathũkĩra mũndũ o ũrĩkũ ũũru nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa mekĩte. Wĩciragiei gwĩka maũndũ o marĩa mangĩonwo magĩrĩire nĩ ũndũ wa andũ. Inyuĩ hanyu-rĩ, kũngĩhoteka geragiai gũikarania na andũ othe mwĩ thayũ. Endwa akwa, mũtikanarĩrie no mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie na marakara make. Nĩ gũkorwo handĩkĩtwo atĩ kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa, niĩ nĩ niĩ ngarĩhanĩria. Ũguo nĩguo Mwathani ekuga. Kaba rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wĩna ũthũ nawe angĩkorwo ahũtiĩ, mũhe irio. Angĩkorwo anyotiĩ, mũhe gĩa kũnyua. Amu weka ũguo nĩ makara me mwaki ũramũhumbĩrĩra mũtwe. Tiga gũkanatorio nĩ ũũru, no toria ũũru nĩ gwĩka ũguo. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Yende wapi Injili, yende mbele. Yende wapi Injili ya Yesu, yende mbele. Yende wapi Injili, yende mbele. Yende wapi Injili ya Yesu, yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Ndio maana tunasema yende mbele. Yainua Injili, yainua. Nĩtũkuona ũhoro mwega wa ũhonokio witũ ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Injili ya Mũtheru Mariko mũrango wa 7 kwambĩrĩria kamũhari ka 24 na gũthiĩ na mbere. Mariko 7 kwambĩrĩria kamũhari ka 24 na gũthiĩ na mbere. Akiuma kũu agĩthiĩ bũrũri wa Turo na Sidoni, agĩtonya mũciĩ ũmwe na ndendaga mũndũ amenye. Akĩrema kũhithĩka. Kahinda kanini mũtumia kairĩtu gake karĩ na ngoma thũku aigua agwetwo, agĩũka akĩmũgwĩra thĩ magũrũ-inĩ. Na rĩrĩ, mũtumia ũcio arĩ Mũyunani na gũciarwo arĩ Mũfenike wa Suriata. Akĩmũthaitha atũme ndaimono ĩyo yume thĩinĩ wa mwarĩ. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, reka ciana ciambe ihũne arĩ cio, amu ti wega kuoya mũgate wa ciana ũgaikĩrio ngui. Nake agĩcokia ũhoro akĩmwĩra, noguo Mwathani. Ningĩ ona ngui ĩ rungu rwa metha nĩ ĩrĩaga twenyũ tũrĩa tũkũrekio nĩ ciana. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, tondũ wa kiugo kĩu gĩaku wĩthiĩre, ndaimono nĩ ĩrĩkĩtie kuma thĩinĩ wa mwarĩ guo. Nake ainũka gwake agĩkora kana gakomete ũrĩrĩ, nayo ndaimono ĩrĩkĩtie kuma.
agicoka akiuma kũu bũrũri wa Turo agĩtũrũkia Sidoni agĩkinya iria rĩa Galili atuĩkanĩtie bũrũri wa Dekapoli gatagatĩ makĩmũrehera mũndũ gĩtaigua na warogoyaga makĩmũthaitha amũigĩrĩre moko nake akĩmwamũrania na kĩrĩndĩ akĩmũtwara keheri-inĩ agĩtonyia ciara matũ ma mũndũ ũcio agĩtua mata akĩmũhutia rũrĩmĩ akĩrora igũrũ akĩhũmũka akĩmwĩra Efatha ũguo nĩrĩ hingũka matũ make magĩkĩhingũka naguo mũkiha wa rũrĩmĩ rwake ũkĩregera akĩaria o wega nake akĩmakania matikere mũndũ nao akĩaria kũmakania noguo makĩragĩrĩra kũmemerekia ũhoro ũcio mũno nake nĩamagetete mũno makoiga atĩrĩ nĩekĩte maũndũ mothe wega arĩa mataiguaga nĩatũma maigue na arĩa matahotaga kwaria Ngai nĩatũma marie na ũcio nĩguo ũhoro mwega wa ũhonokio witũ nĩ ũhoro mwega na wa gĩkeno gũtũũranagia na Jesũ cia wĩtĩkio wa Nikea nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga na ngetĩkia mwathani ũmwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ Ngai umĩte Ngai ũtheri umĩte ũtheri Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma ũrĩa waciarirwo na ti kũmbwo ombirwo ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ wa andũ wa thĩ nĩgetha tũhonokio akĩgĩa na mwĩrĩ agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ nake nĩ agacoka na ũnene acirithia arĩa me muoyo makuĩte naguo ũthamaki wake ndũgathira na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru mwathani witũ na mũheani muoyo umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ tiragĩrĩrio na akagocwo na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii mũgathoriko na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo na ngetĩkĩra atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kũheria mehia ningĩ nĩ njĩtareire kũriũka kwakuo na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka tũmagai ũtheru wanyu ũtherere andũ othe nĩguo mone mawĩra manyu mega
nao magocage ithe wanyu wĩ igũrũ. Amen. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku. Tuketi. Ndiũĩ ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku. Njoire gĩkombe kĩu wagakio. Tema wĩkomania ũnjĩkĩire. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga tene na tene. Na ningĩ we watumire tũrutwo nĩ mũtũmwo waku mũtheru kũhoera andũ othe na kũmathaithanĩrĩra. Na ningĩ atĩ tũkũgathage nĩ ũndũ wao. Tũgũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, wĩigue mahoya maitũ marĩa tũgũkũhoya. We Ngai wa ũnene mũno, ĩtĩkĩra mahoya maitũ maya twakũrutĩra. Na ningĩ tũgũgũthaitha wĩkĩre wĩikarie hĩndĩ ciothe kanitha ũrĩa wa kũndũ guothe roho wa ma na wa gũikara ũrĩa ũrĩ o rũmwe ona wa kũiguana. Na ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ ũndũ ũrĩa othe moimbũra rĩĩtwa rĩaku rĩamũre metĩkĩrĩke atĩ ũhoro waku mwamũre nĩ wa ma, na matũũre marĩ o rũmwe. Ningĩ mendane makũrũmĩrĩre ithe witũ wa igũrũ. He wega waku abishopu aitũ na arĩa maroraga maroho ma andũ, nĩgetha monagĩrĩrie andũ ũhoro waku wa ma na ũrĩa wĩ muoyo na ũndũ wa mĩthiĩre yao ona ũrutani wao, na ũtũme maheanage thakaramendi ciaku nyamũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũna. Nĩ tũgũgũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ na minister ake na andũ arĩa angĩ othe mahetwo wathani nĩwe, nĩguo macirage cira wagĩrĩire na wa ma matekũmenereria mũndũ, nĩgetha andũ arĩa mekaga waganu na maũndũ moru mahũragwo na mĩtugo ya andũ arĩa makũrũmagĩrĩra na ma ĩtuĩrio, na onamo maũndũ marĩa magĩrĩire matũũrio. Ningĩ he andũ aku othe wega waku wa igũrũ, no makĩria andũ aya monganĩte haha, nĩgetha maigue na metĩkĩre ũhoro waku mwamũre na ngoro ciĩnyihĩtie na makĩhoyaga wega. Ningĩ magũtungatagĩre na matukũ mao mothe marĩa megũtũũra muoyo na njĩra ĩrĩa ya ũthingu na ĩrĩa yagĩrĩire. Ona ningĩ tũgũthaithage twĩnyihĩtie atĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku ũhoreri ũteithie andũ arĩa othe matangĩkĩte na arĩa mena thĩna, ona arĩa mabataire, na arĩa arwaru, ona arĩa maiguĩte ũũru ona ũrĩkũ makĩhĩtũka muoyo ũyũ ũtatũũraga mũno. Ona ningĩ nĩ tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe iria ciumĩte muoyo-inĩ ũyũ igwĩtĩkĩtie na igwĩtĩkĩrĩte, na tũgũgũthaitha ũtũhe ithuĩ wega waku, nĩgetha tũrũmĩrĩre mĩthiĩre yao oro ũguo, nĩguo tũkagaĩrwo ũthamaki waku wa igũrũ hamwe nao. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ maya ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa wiki mũtũteithia na mũtũthaithanĩrĩri. Amen. Mwathi nĩ ũndirĩire gĩthithi gĩaku, ndagera werũ-inĩ wa mathĩna, ngaigua mũgambo ũkiuga ũnyitĩte guoko, ũthamaki wa Isiraeli wĩ hamwe tũine. Njũĩ ingiuga atĩa mbere yaku, njũĩ ingiuga atĩa mbere yaku, njoire gĩkombe kĩa ũhonokio, tema wĩko marĩa ũnjĩkĩire. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times. Kira mũndũ ũcio mũriganĩtie, welcome to the house of the Lord. Nĩ na ithe Ngai ti mwega nĩ tuonana mũthenya ũngĩ.
rĩu ndĩrenda tũgĩe na ihinda tũthathaie Ngai na rwĩmbo rũmwe kana nyĩmbo igĩrĩ, tũcokerie Ngai ngatho, coke tũhoe Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo. Rĩu kwĩna mĩtino mĩingĩ mũno ĩrahanĩka, tũhoe Ngai atũninĩre mĩtino ĩyo. Kwĩna mĩaki mĩingĩ mũno thĩinĩ wa macukuru, tũhoere macukuru maitũ na ciana citũ. Kwĩna andũ marwarĩte, tũmahoere. Twĩna maũndũ maingĩ mũno ma kwĩra Ngai. Koguo rekei tũrũgame ithuothe, tũgĩe na ihinda rĩa gũthathaia Ngai, ũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, ũgĩe na ihinda rĩa kwarĩria Ngai. Ngai nĩ aiguaga, Ngai matũ make ti mahinganu atĩ no age gũtũigua, na moko make ti makuhĩ atĩ no aremwo nĩ gũtũhonokia. Koguo tũkĩhoya Ngai, ũrahoya Ngai, wĩiguaga. Mwarĩrie na Ngai ũcio nĩ ekũigua mathaithana maitũ. Amen. Amen. Tumũra kanua gaku na tũtanaheo rwĩmbo, wambĩrĩrie gũthathaia Ngai, wambĩrĩrie kwĩra Ngai nĩ wega, ambĩrĩria na kũmũcokeria ngatho. Nĩ akũheire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ akũhete muoyo, nĩ akũhete ũgima wa mwĩrĩ, nĩ amũrĩithĩtie na bamĩrĩ yaku. Mwĩre nĩ wega Ngai, mwĩre Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho. Rwĩmbo rugaga Ngai angĩthengia hinya wake o gathaa kamwe no gũthira tũngĩthira. Amũkĩra ngatho citũ Mwathani, thengio nĩ gũtũiguĩra tha. Twarĩ haha mũthenya wa Sunday, kiumia kĩmwe nĩ watũrora, kiumia kĩmwe nĩ watũrĩithia, na Ngai nĩ watũrehe o rĩngĩ. Tuoka gũkwĩra nĩ wega Mwathani. Thengio Mwathani nĩ ndathimi ciaku, thengio Mwathani nĩ gũtwĩka wega, thengio nĩ thabarĩ tũthiĩte, thengio nĩ mawĩra tũrutĩte, thengio nĩ indo tũhete, thengio nĩ wĩra wa moko maitũ ũrathimĩte, thengio nĩ maũndũ manene Mwathani ũtwĩkĩire. Nĩ twauga nĩ wega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho na magongona marĩa mothe Ngai tũgũkũrutĩra, tondũ nĩkĩo tuoka Mwathani. Receive this our worship. We honor you God, we exalt you, we give you the glory and all the honor for who you are in our lives. We worship you God. Wetunoe goro yakwa, We worship you God. Ebenezer sodereirie, Yes. ohigereire kanero, namerireria magoro eno, negodikane hoke, aria magodoire, naria magosabidahia, nyoneiro sia muere, ate wetunoe koro yakwa, Ebenezer sodereirie nawe, ohigerere kanero, namehireria magoro eno, negodikane hoke, aria magodoire uga, aria magosabidahira, nyoneiro cia muere, we morakeri, rakera koro yakwa, tono rakeri, marutaga watu, we
istingemakenia na kumarehera kana ati nĩguo rĩhĩre we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa ũndirikane tondũ ragĩri maruta watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya ta kĩreno tondũ cia kwĩyakĩra noire momoka we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa ũndirikane tondũ ragĩri na maruta watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya ta kĩreno tondũ cia kwĩyakĩra noire momoka we mũrangĩri ragĩra ngoro yakwa tondũ arangĩri maruta watu we mwaki wa nyũmba ndakuhoya ta kĩreno tondũ cia kwĩyakĩra noire momoka mahinda ma gũthaitha Ngai ũmwe witũ nĩ mahinda ma gũthaitha Ngai thaithe Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo tũhoe Ngai arangĩre mĩciĩ itũ tũhoe Ngai arangĩre bũrũri witũ tũhoe Ngai arangĩre mabarabara maitũ tũhoe Ngai arangĩre ciana citũ tũhoe Ngai arangĩre mawĩra ma moko maitũ tũhoe Ngai arangĩre macukuru maitũ arĩria Ngai rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mwĩte Ngai mwarĩrie Ngai aria kiugo gĩa kũrathima aria kiugo kĩnene aria kiugo kĩega thũkangia wĩra wothe wa ngoma thũkangia wĩra wothe wa ndaimono mahinya mothe maneambararia mathũkangie rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ haragania wĩra wothe wa ngoma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakwambararia Ngai twanĩrĩra atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ũgũtũrangĩra nĩ ũkũrangĩra ciana citũ nĩ ũkũrangĩra macukuru maitũ nĩ ũkũrangĩra bũrũri witũ nĩ ũkũrangĩra mabarabara maitũ nĩ ũkũrangĩra bamĩrĩ citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ hinya wothe wa ngoma hinya wothe wa ndaimono magongona mothe ma nduma marĩa maneambararia makagiria twĩgacĩre magatũnyarira nĩ twamokĩrĩra nĩ twamamomora thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twaria ũhotani wa Ngai twaria hinya wa Ngai twaria ũthamaki wa Ngai twambararia kĩgongona kĩa Ngai kĩgongona gĩothe kĩngĩambarario nĩ ngoma kĩgongona gĩothe kĩngĩambarario nĩ ngoma nĩ twakĩrega nĩ twagĩkanja nĩ twamomora nĩ twakĩharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ na twambararia kĩgongona kĩa Ngai twanĩrĩra rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ atĩ ngoma nĩ mũhote atĩ ngoma ndarĩ na hinya atĩ ngoma ndarĩ na mweke bũrũri witũ nĩ ũkwagĩra macukuru maitũ nĩ mekwagĩra ciana citũ nĩ cigũthoma na no megwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twarigicĩria mabarabara maitũ na thakame ya Jesũ ũru wothe ũngĩthondekwo nĩ ngoma nĩ twaũkĩrĩra nĩ twaũkanja twanĩrĩra atĩrĩrĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara Saitani aharĩrĩirie ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo twanĩrĩra atĩrĩrĩ twĩkĩgoka na njĩra ĩmwe yerekeire bũrũri ũyũ yerekeire ciana citũ yerekeire macukuru twĩyo Ngai nowe kũmĩhurunja na njĩra mũgwanja nĩ twagũtĩĩa Mwathani nĩ twakwambararia nĩ twauga nĩ wega to Ngai nĩ wĩiguaga to Ngai nĩ ũhingagia thiĩ na mbere na kũhonia arĩa othe marwarĩte thiĩ na mbere na kũhoreria arĩa othe mena njai arĩa makinyĩte mũico twaria kĩambĩrĩria arĩa mathĩnĩkĩte twahoya Ngai ũmaririkane
aria moritwo ni hinya ndahoya Ngai umongerere hinya aria makinyite muico ndahoya Ngai umahe kiambiriria aria Mwathani mahotetwo ndahoya Ngai umeruhirie kirigiriro aria Mwathani monete nduma ndahoya Ngai umonie utheri aria magite njira ndahoya Ngai kugie na njira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ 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 rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩĩtwa mothe rĩĩtwa rĩa Jesũ rĩrĩa rĩna hinya wothe we declare and decree maũndũ macio mothe Ngai marĩa Mwathani matagĩrĩire marĩa Mwathani makoretwo makĩyambararia magongona mau na maroho mau katika jina la Yesu tunaikemea tunaibomoa tunaivunja katika jina la Yesu na twambararia kĩgongona gĩaku Ngai na ũthamaki waku Ngai ũka nĩgetha ũtũthamakĩre Ngai ũka nĩgetha ũtwarane hamwe na ithuĩ Ngai ũka nĩgetha ũtũnyite na guoko Ngai ũka nĩgetha ũtwĩke wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ wee wĩ Ngai nĩ twagũtĩa rũciinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na Ngai nĩ tuuga nĩ wega tondũ nĩ waigua mahoya maitũ tondũ nĩ waigua gũthaithana gwitũ you have heard our prayers you have heard our cry you have heard Lord it is not in vain to pray it is not in vain to kneel down before you you are God and you shall remain to be God we worship you God we worship you God twagũtĩa wee wambararĩte igũrũ mũno wee wambararĩte Ngai mĩciĩ-inĩ itũ nĩ wambararĩte bũrũri-inĩ witũ nĩ wambararĩte kanitha-inĩ witũ nĩ wambararĩte igũrũ mũno nĩndagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩa ndakwĩinamĩrĩra na ithuĩ nĩtwagũtĩa we wambararĩtio igũrũ mũno nĩndagũtĩa ndakwĩinamĩrĩra
Good. Tugoce mwathani. Amen. Tell your neighbor nĩ kũgoca mwathani. Mwathani agocwo. Tũhũre makobi. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa ũkũgocwo nĩ arĩa wĩũmbĩire. Ũkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Ũtugereke tuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Marĩtwa nĩ maingĩ mũhuro wa riũa no rĩaku nĩ inene. Ũkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Ũtugereke tuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Atekire Danieli irima rĩa mĩrũũthi baba ũkĩmũruta. Waikire Danieli irima rĩa mĩrũũthi baba ũkĩmũruta. Waikire Danieli irima rĩa mĩrũũthi baba ũkĩmũruta. Waikire Danieli irima rĩa mĩrũũthi baba ũkĩmũruta. Ũkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Ũkwanĩrĩra tuge na mũgambo atĩ nĩ wega. Haya, twathi makobi ma igũrũ. Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete. Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete. Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete. Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩni Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete. Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete. Ngai ũyũ akĩra ndĩmwendete. Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩni nĩkĩo kũmũgoca nĩkũmwenda. Nĩkĩo kũmũgoca nĩkũmwenda. Nĩkĩo kũmũgoca nĩkũmwenda. Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Nĩkĩo ngũrũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũrũrũgĩra nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũrũrũgĩra nĩkũmwenda. Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Ĩni nĩkĩo ngũmũneneia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũneneia nĩkũmwenda. Nĩkĩo ngũmũneneia nĩkũmwenda. Ndĩmwendete mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Twathi na igũrũ. Ategocai mwathani wa theru tumĩte hinya iriku. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai tũgocai. Gocai mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa ate ngiri na ngiri cionakio. Ciĩtũrĩthĩte cia ũnene. Cietereire tume mbaara-inĩ. Twambate na mwĩrĩ wa gocai Ngai tũgocai. Gocai mwathani wa mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa cagũra vigelegele kwa Yesu. Kĩinagĩra Ngai wakwa.
na Ngai na ndimwiraga kaingi muno nikio tukaga nyumba ya Ngai. Amen. Hindi yo turaina uguo he mirimu irahonwo to mirimu to ya mwiri ni kuri ya meciria ona ya ngoro na he mundu wahona. Hindi yo turaina uguo he ma stress mathira. Hindi yo turaina uguo he na mundu kurakarite na nieka atia kana mureciria andu matiuka mari arakaru ona Jesu akirakaraga ithe tiguo kwerago uru no gutukithia na ki riu maundu maria wariganirwo nimo nginya kundu mukuhitanitie na mzai no weka atia no wariganirwo riu kundu umana maundu maingi muno ni mariganira nikiari wega muno ukoragwo handu harathathaiyo handu andu maragoca na handu andu marahoya Ngai. Amen. Tukuria church wode no ke atwire karibu nigetha kwaya makorwo makihariria kugoca Ngai na rwimbo na wale mena ngatho kwaya kiina makorwo makihariria soke tukirehe gicunji gia 10 umuthe ni muthenya wa gicunji gia 10 turehere Ngai 10 na ithuĩ tutigwo na 90 na Ngai ni akumirathima. Karibu church wode. Je kamwe kaka ndu mugeithie
na nä tåkorwo kwä na ageni njä tagwo Peter Gĩtũngũ na kũu nja no gũkũ njĩtagwo Church Warden ndĩrio twĩ gũkũ rũthingo-inĩ gũkũ ũguo twĩ gũkũ ũguo nĩ Church Warden twaima nja nĩ Peter Gĩtũngũ na nĩ ngenete rũcinĩ rwa ũmũthĩ handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na athuri a kanitha nĩ twamũnyita ũgeni nĩ ndĩrona twĩ na ageni tũterĩgĩte gũthoma nao gũkũ nĩ mekũrũgama matũgeithie Never tũrĩgĩte gũthoma na ithuĩ tuere guoka ũguo Never wĩna wiki ta ithatũ nyina wa Peter maitũ witũ karĩa nja hũragĩrai ageni. Apart from that, twĩ na andũ angĩ mokĩte ageni tũthomaga nao tũterĩgĩte gũthoma nao hena andũ angĩ tũterĩgĩte gũthoma nao marũgame nĩgetha tũmakaribice tũterĩgĩte gũthoma mũgeni mũndũ mũgeni nĩ arũgame tũigananie na na matwĩre kũrĩa maimĩte. Mũrega andũ a Ngai marĩtwa makwa njĩtagwo Kang'ethe no wĩtagwo Mũthoni tũgũthiaga Rũirũ mathaa ma kanitha makinya voga tũingĩre gũkũ tũthomere gũkũ tũrĩ kanitha wa ACK na kamũtaratara kau nĩ tũremagwo gũtigana nako nĩkĩo tũingĩrire wa ACK. Thank you. Karibuni sana wageni kwaya. Karibuni wageni oh, karibuni karibuni wageni wetu karibuni karibuni wageni oh, karibuni karibuni wageni wetu karibuni oh, ndio maana tunasema karibuni ndio maana tunasema karibuni oh, ndio maana tunasema karibuni ndio maana tunasema karibuni. Twawapenda wageni oh, twawapenda wageni wetu twawapenda wageni oh, twawapenda wageni wetu oh, ndio maana tunasema karibuni ndio maana tunasema hamwe nacio nĩ arĩa maratwĩrorera mĩtambo-inĩ na nĩ twamanyita ũgeni. Karibuni wageni-inĩ. Sasa nĩ muona ageni acio. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. God is good and all the time. Ndenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũrĩa tũkoretwo tũnyitanĩire wega na andũ a kwaya na ndeka ngũrũgama haha for one particular reason. Nĩ njĩ tũkoretwo na mwarimũ mũgeni. There are a few Sundays that I have not been here.
na ndari ageithania niguo kana tiguo kamutari gwa ndroria niguo kana tiguo very good so ndera kumwe mweke uyu atugeithie at least we feel at home kuja hapa mwalimu kuja hapa momorore uri igana ni mo Gen Z. God is good and we have been working together in this choir even with other teachers towe tu for the last 2 months tukoretwo na arimu tana tukoretwo twina magiuka magithiaga and all that and I said it's a high time also we also try to introduce a new blood to our church. The reason being we got the initiative neturenda kuona even our first service gigia na choir ndari guku a few weeks ago na tukiaria horo wegie ne tuko introduce choir ya first service na I saw it wise that the majority of the people who attend the first service are the Gen Zs. I'm also growing. Me, I'm not need the Gen Z. They are saying me how not the lost deal they were lost. The ewegi have Gen Z, and I've been working with this gentleman. He has been so supportive to the choir. To koletwa na Kenya koletwa ginya yoka, and I'm happy even from the responses that I get even from our reverend akajirona riria itarikuo. They feel that I'm there. Niguo kana tiguo. He does a good job, even the choir on atongoria kwa makajira. Ni akoretwo akiruta wira mwega. Na ndaigo muthi, ndaragia muno, na ndambira muthi no nginya nie ndaragia muno. It's my weakness to talk much, and for him is his weakness to talk less. So ndakimira muthi ni akugeithania, at least a Christiano mamumenye. Nigetha na itari kuo kana tugikorwo tuyuko tukinithia nake. I feel a part of the Kio River St. Peter Kio River community. Atuika mundu accepted ya ndakaiguage na guoya kana tiguo i neguo kana tiguo no kundora mundu arete ukimuria kana neguo so ndakumuhe mweke uyu nigetha atugeithie ugeithie andu umere uraigua umonete mahana atia akoni andu huegere umere tia kumahenia andu kahenagia andu by the way akoma mahano umere neguo tia gwitigira nie ndimetigagira ani andu wega no ngiona okorwo ni we wona mehano guo ri umere so salimia watu. God is good. God is good. Jitagwo Godfrey muthigani wa muthe nyumaga kuria Gikuyu ngiuka guku ngoretwo na kwaya eno ni kwaya njega na koti njega ndingiokire ria keri ndingiokire ria mbere njoke thie oto ni njega nikio nginya ndi haha umuthi mwalimu ni ani invite koretwo nake ni mwalimu mwega koretwo anyitete guoko na nikio ndi haha nigetha tuteithanie kwaye kure biu nima thank you. Very good. Niguo ndaragia muno ni arageria muno nginya kuongerera ciugo ni ndina nyingi ona ni kunyia ndiranyihia we ni gwetherera areka atia arether ciakwa ni nyingi muno so nashukuru sana tunaomba mtushikilie nitukorwo nginya na festivals coming month tuhoe Ngai nigetha tuhote gwika undu mwega. We also praying and pleading with you people andu metikira guka kwaya ni njona roga maha ngari horo wa kwaya na ngakena tondu he madam urokire madam uyu uka uguo aturite inire guku ing'ang'a-ini riu ni araingirire kwa tera nduri uraigua wi kwa-ini. Bwana asifiwe. Ngoro yakwa nirakena, ngoro yakwa iratuma ngoro yakwa ikaigua wega ni tondu wa Muhonokia. Be blessed. Uguo niguo araigua ngoro yake ni reka atia rwimbo ni ruo rwaiga koguo ndi undu ngingiongerera kwa hivyo mutushikilie wale getaka kutujoin feel free na tuigirega muno kwaya ti andu akuru ni andu andu meira ati ni andu akuru nginya ari akuru ewa jambi maregira marenda turehe andu ona one maranoga magaki kana tigwa jambi turehe andu angi. Yes, angalia watoto wako hapa ni watoto wetu, kila mtu ambaye ako na hiyo wito ukigwa no inire Ngai na twathie matu-ine tukaina na kwaya wana ngweta thiini wa kirikaniro kwaya cia matui kama turacokia kwaya cia matui kwa twathie matu-ine andu makaina na kwaya koguo o mundu wothe ni aguno kumenya mugambo uria akainira matu-ine ndia kwaria muno ndina cigo nyingi Ngai ni ekumuteithia. Asanteni. Sawa, tuweke wimbo.
Thengiũ mũno kwaya nĩ tũgũcokeria Ngai ngatho mũno toguo mwarimu egũkiuga na ũrĩa Ngai akoretwo akĩmũhũthĩra mũno nĩ ũndũ wa ũtungata wake, na rĩu tuona harĩa mumĩte na harĩa mũrĩ na twĩna mwĩhoko mũnene mũno ona macindano mau no mũkũhotana, ithuĩ ta kanitha tũgacokeria Ngai ngatho. Tũkũheo rwĩmbo nĩgetha rĩu tũũrie arĩa mena ngatho marehe ngatho ciao na nĩgetha Lirida Jane ahoe hamwe na ithuĩ Thanksgiving, tũhoreirie ona ũguo tũheo rwĩmbo rũkuhĩ nĩgetha tũcokie ngatho thereafter, tũrehe taithi na pila na igongona rĩngĩ rĩothe ũkwenda kũrutĩra Ngai. Wĩ karibu mũno, karibuni wapendwa. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga
aria othe makwĩhokete mbingũra magegania na tha ciaku engiuga igũrũ tũthema mbingũra magegania na tha ciaku engiuga igũrũ tũthema arĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia engiuga igũrũ tũthema mahĩndĩ makwa ũkĩmacũkania engiuga igũrũ tũthema ngambũkĩra ngatho ciakwa baba engiuga igũrũ tũthema nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete mbingũra magegania na tha ciaku engiuga igũrũ tũthema mbingũra magegania na tha ciaku engiuga igũrũ tũthema ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ engiuga igũrũ tũthema ndacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana engiuga igũrũ tũthema magitagĩre no mamenyagĩrĩre engiuga igũrũ tũthema nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete mbingũra magegania na tha ciaku engiuga igũrũ tũthema. Mwathani ũguo nĩguo twaiga rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ na ma magegania Mwathani. Ngai nĩ ũtũrathimĩte tũkĩruta mawĩra maitũ wiki ĩyo yothe Ngai, na nĩkĩo tuoka mbere yaku ithe witũ wa igũrũ na nĩgetha tuge nĩ wega. Gũtirĩ igongona Ngai rĩgũkenagia ta igongona rĩa ngatho Mwathani, na nĩkĩo twerutĩra twatuĩka igongona Mwathani tuoka kuga nĩ wega. Nĩ ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ mega na ma magegania Ngai. Ndungata ici ciaku Mwathani nĩ cioka gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũmagitĩrĩte na ũkamamenyerera Mwathani. Nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao Ngai, twaiga nĩ wega. Twanyitanĩra ithuothe na gũgũcokeria ngatho ithe witũ wa igũrũ tondũ wona wakena na igongona rĩrĩ ritũ Mwathani rĩetĩkĩrĩka harĩ we Ngai. Irathimo nĩ cigũturĩra ta mbura Mwathani. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Mwathani rĩtherithie ithe witũ wa igũrũ, na rĩrĩa rĩetĩkĩrĩka harĩ we Mwathani ithuĩ nĩ tũrĩonaga mawega. Gĩtĩkĩre Mwathani gũtũrathima rĩngĩ tondũ irathimo ciaku Ngai nĩ nyingĩ. Ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ. Nĩ ũtũrathimĩte Mwathani no twĩiga rĩngĩ Mwathani. Ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ ithe witũ wa igũrũ nĩ tondũ wa ngumo na ũgoci waku. Igongona rĩrĩ Mwathani rĩtĩkĩrĩke harĩ we, na nĩgetha Mwathani tuone irathimo ciaku, na nĩ thĩinĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ndũkahĩtũke Mwathani ũnjiguĩre tha ũgĩcererania ndũkahĩtũke Jesu Jesu ũnjiguĩre tha Ndũkahĩtũke
nä ihoya ritå mwathani Ngai å gä cerera andå arä angä ona ithuä mwathani andå a St Peters Ngai ndågatå hä tå ke ngä må no mwathani nä å ndå wa andå aya moka na gä cunjä gä 10 na angä mwathani moka na pira na magongona maingä må no mwathani Ngai makå rutä ra marehe indo ciao mwathani Ngai harä we tondå mwathani o nä aku na kä rä a gä othe mwathani å mahete no gä aku na thengio mwathani tondå nä gå gå kenetie mwathani å kahe andå a mawä ra ma kå ruta mwe mwathani å kamahe mawä ra ma kwandä kwo angä mwathani å kamahe mawä ra ma biacara angä mwathani nä mä gå nda angä mwathani nä å hiå wa ng'ombe na indo iria ingä mwathani Ngai marĩithagia angä mwathani nä irathimo mahete mwathani he mawä ra marutaga na moko mao na aya othe mwathani Ngai nä mathengia gä cunjä gä 10 nä meheria pira mwathani harä iria ingä ciothe mwathani å manengerete na nä marehe thä inä wa kä gongona gä aku mwathani rä u ndakä hoya mwathani wamå kä re gä cunjä kä ao gä 10 wamå kä re mwathani pira iria cingä korwo nä cianeanwo na nä getha mwathani rä å thiä na mbere na kå rathima andå aya na kå makå mä ra mwathani cianangi na mogwati na mä tino na maå ndå moru marä a mwathani Ngai tå thondekagä rwo nä ngoma na nä getha kä rä a mwathani matigia mwathani marä a na gä keno na thayå na gä thereme na andå a mwathani Ngai mone ndathimi ciaku nyingä ndamatambå rå kä ria moko mwathani ndahoya marathime mawä ra-inä ndahoya marathime mä ciä ndahoya marathimaga rä rä a mekumagara Ngai na ũkamarathimwo na rä rä a mekå hå ndå ka na ũkamamenyagä rä ra mwathani o hamwe na andå a nyå mba ciao nä getha mwathani matå re mainaga å horo wa ũkengi waku na å horo wa ũtugi waku mwathani na irathimo ciaku na rä u mwathani kä rä a matigia mä huko-inä yao na bengi mwathani ndahoya ũmenyerere na ũcirathime na ũndũ wothe mwathani ũngĩ ona ũngĩthondekerwo nĩ andũ aya wa kũnyarira indo ciao ona wa gũtũma mage thayũ na gĩkeno wothe mwathani nĩ ndakania na ndakanja ndarekereria kĩrathimo igũrũ rĩao na hangĩkorwo he ihoya mwathani rĩarũgamio nĩ andũ a hĩndĩ ĩno maturĩtie maru ona arĩa mwathani marũgamĩte Ngai ũroigua ihoya rĩu nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ makũrutĩra kĩrĩa mwathani marĩhutagia na moko mao Ngai ũgakĩrathima gĩgatherema gĩkaingĩha maingĩhĩrwo nĩ irathimo maingĩhĩrwo nĩ thayũ maingĩhĩrwo nĩ gĩkeno magakomaga wega magathiaga wega na magatindaga wega na aya mwathani ona gũcoka magacokaga wega rathima wĩra wa moko mao nĩ ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen tũrathime twakũhoya turĩrie kĩrathimo mwathani tũgweterere atũhe hinya mwerũ tũkũheo rwĩmbo nĩ kwaya rĩu nĩgetha tũharĩrie chairman witũ wa development na nyũmba yake nĩgetha moke macokerie Ngai ngatho koguo rekei tũrũgame ithuothe tũheo rwĩmbo nĩ kwaya tũkĩharĩria chairman na family nĩgetha moke macokerie Ngai ngatho tusimame tafadhali Hemaguta tawaine jakarange Hemaguta tawaine taya Hemaguta tawaine jakarange Jakarange kinyaruke Ingai asana Oze namana makiwa mamake Ingai asana Ingai asana
Hamjambo. God is good all the time. Gucio timuru ta joy. Kitoka fa muinamia. Na ndoka hana family yako gucokia ngatho. For the last 20 years, nĩ twekire ũhiki. Ko twina anniversary ya mĩaka 20 years back. Twambire kanitha-inĩ, tũgũcoka kanitha-inĩ gũcokia ngatho. Hĩndĩ ĩyo ndetagwo Kabaya. Ndathi kanitha-inĩ ngĩtwo Mr. and Mrs. Kabaya, ngĩheo mũirĩtu ũyũ by that time etagwo Wanjikũ, no mũthĩ etagwo Ruso Wanjikũ wa Kabaya. Tũthi tũrathimĩtwo nĩ Ngai, ngĩtiga gwĩtwo Kabaya ngĩtwo ithe wao wa Mũinamia. So Mũinamia nĩ wĩ harĩa. Ngĩcoka ngĩrathimwo na Wangũi, ngĩrathimwo na Cherono, na ngĩrathimwo na Wambũi. Twagũcokeria kanitha-inĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũrĩa Ngai atuĩkĩte na ũrĩa ithuĩ ta bamĩrĩ itũ atũrathimĩte. Agatũhe nginya riri atĩ ũmũthĩ kanitha-inĩ ĩno yanyu nĩ chairman wake akahe riri ngatiga gwĩtwo Kabaya ngetwo ithe wa Mũina, akahe mũtumia riri akauga nake nĩ ahikire. Rĩu ũcio tu wa magania nĩkĩo twagũcokeria ngatho, tũcoke tũhoe Ngai atũrathime, nĩ nĩ atũrathimĩte no athiĩ na mbere gũtũrathima. Asanteni church. Thank you so much. Tũkũina rwĩmbo rũrĩa mendete mũno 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 rwa ngatho, nĩgetha tũcokie ngatho hamwe nao, tondũ ithuĩ ũguo nĩguo twĩkaga family ya Q River. Your choice of song, nĩgetha tũcokie ngatho hamwe nao. Wairimũ wĩ naruo? Thank you. Nimekuja kusema Haya, tushukuru na wao. Asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. Nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Asante. Nimekuja kusema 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 asante. Asante kwa fadhili zako na fadhili zako Baba. Nimekuja kusema sema asante. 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 Nimekuja kusema asante. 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 Nimekuja kusema asante. Ngai mwene hinya wothe, rĩrĩa Mwathani Kabaya arĩ mwanake o mwĩthĩ, Ngai we no wamwendire mũno Mwathani Ngai na ũgĩtũma ũkorwo wĩ mwĩhokeku Mwathani mũtũũrĩre-inĩ wake, na agĩcemania Mwathani Ngai na Lucy hĩndĩ ĩyo akĩrĩ o mũirĩtu Mwathani Ngai, na Mwathani ũkĩmahe ũhoro wa kwendana na makĩendana Mwathani, na ũgĩcoka Ngai ũkĩmahotithia na ũkĩmarathima gũtuĩka mũthuri na mũtumia, makĩhikania Mwathani na mũthenya wa ũmũthĩ mena ngatho, tondũ Mwathani Ngai nĩ watũmire makahikania, na ũgĩcoka Mwathani ũkĩmenda mũno Mwathani Ngai ũkĩmarathima na ciana, Mwathani kuma Nelson, aya othe Mwathani Ngai Wangũi na Cherono na Wambũi, Mwathani family no Ngai nĩ ũmĩkĩte wega, na nĩkĩo Mwathani mekũina rũmba Mwathani makauga nĩ moka kuga nĩ wega, marora Mwathani Ngai harĩa ũmarutĩte, he andũ Mwathani mena mĩaka ta ĩrĩa Kabaya enayo, no Mwathani arũme acio matirĩ mahikania, hena airĩtu Mwathani mena mĩaka ta ĩrĩa Lucy enayo, no Mwathani airĩtu acio matirĩ mahika, hena andũ Mwathani mahikanirie, no Mwathani Ngai ndũrĩ wamahe ciana matirĩ magĩa ciana, ona Mwathani Ngai ndũrĩ na maũndũ ta marĩa Mwathani Ngai ũnengerete andũ aya
aya mwathani marora uria mwathani utwaranite hamwe nao magatuika muthuri na mutumia Ngai ukamaраthima na ciana Ngai ukamahe mucii Ngai ukamahe wira Ngai ukameka wega miaka 20 mwathani kwina andu manahitania na magatigana na mageka divorce no aya mwathani Ngai matire makinya hau Ngai nĩ mauga nĩ wega thengio nĩ kũmanyitirĩra thengio nĩ kũmarathima thengio nĩ kũmeka wega mũno mwathani thengio mwathani ona rĩrĩa manakorwo makĩgerera mathĩna-inĩ Ngai ndũrĩ wamatiganĩria nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku mũno mwathani kĩamũkĩre ngatho ciao Ngai arĩ mwathani tondũ nĩ maririkana gũcoka thĩinĩ wa kĩgongona harĩa mwathani marathimĩirwo kĩhingo kĩao onokorwo ti kanitha wa Q River harĩa mwathani marĩ cathedral rĩu mwathani nĩ moka tahana nĩgetha mwathani moke makwĩre nĩ wega thengio nĩ kũmeka wega thengio nĩ kũmarathima thengio nĩ kũmahe ciana thengio nĩ kũmatũria thengio nĩ kũmahe mũciĩ thengio nĩ kũmahe mawĩra thengio nĩ kũmahe indo nyingĩ mwathani thengio nĩ mĩaka 20 ĩrĩa mwathani Ngai ũmanengerete Ngai andũ aya nĩ magũcokeria ngatho ndũrĩ Ngai mwega ndũrĩ Ngai mwĩhokeku gũkwĩhoka Ngai ti ta kwĩhoka mũndũ Ngai andũ arĩa wĩtongoreirie gũtirĩ hĩndĩ mangĩhotwo mwathani rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tuga nĩ wega mwathani hamwe na bamĩrĩ ĩno amũkĩra igongona rĩrĩ rĩa ngatho Ngai moka gũkũrutĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai nĩngũkũinĩra rwĩmbo baba ũkĩnjigue rumĩte mũthithũ wa ngoro thĩinĩ ndirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩega gĩa gũkũrehera amũkĩra igongona rĩa ngoro na nĩguo Ngai twahoya rĩu mwathani Ngai mahoya-inĩ maya wamũkĩra igongona rĩa kabaya wamũkĩra igongona rĩa Lucy wamũkĩra mwathani igongona rĩa mwanake wao na irĩtu aya hao amũkĩra igongona rĩrĩ Ngai nĩ twagũthaitha mĩaka 20 mwathani nĩ makũgatha mũno Ngai na nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno mwathani ũmekĩire amũkĩra igongona rĩao rĩa ngatho nĩ ndakũhoya na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nitũgũthoma thaburi ya 100 Psalms 100 mkienda home mtasoma anĩrĩrai Jehova na gĩkeno inyuĩ andũ othe a thĩ tungatĩrai Jehova mũkenete ũkai mbere-inĩ yake mũgĩkũngũyagia menyai atĩ we Jehova nĩwe Ngai nĩwe watũmbire ithuĩ tũrĩ ake tũrĩ kĩrĩndĩ gĩake nĩ ithuĩ ng'ondu ciake kwĩirĩithĩria tonyerai hingo-inĩ ciake mwĩna ngatho mũingĩre nja-inĩ ciake mũkĩmũgocaga na rwĩmbo mũcokeriei ngatho na mũgathe rĩtwa rĩake nĩgũkorwo Jehova nĩ mwega ũtugi wake nĩ wa tene na tene na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria mwathani rathima andũ aya na bamĩrĩ ĩno mwathani Ngai ĩno mwathani ya kabaya na Lucy na ciana ciao aya mwathani moka mbere yaku gũkũgatha na gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mũno mwathani Ngai marĩa ũmekĩire ona nĩ ũndũ wa mĩaka 20 mwathani kuma rĩrĩa
Kabaya atuĩkire mũthuri wa Lucy, na Lucy atuĩkire mũtumia wa Kabaya, na Ngai ũkamarathima na ciana ici. Na ningĩ Mwathani nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ kũrĩ ona ndathimi ciaku nyingĩ, na rĩu Mwathani Kabaya na family makĩerũhia wĩheani wao kũrĩ we. Ngai ndahoya mamũkĩre, Ngai ndahoya mamũre, Ngai ndahoya mahake na ũhako waku wa mwanya wa Roho waku mũtheru, nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wa Mwathani kũrĩ kanitha waku na kũrĩ arĩa othe mabataire. Mwathani family ĩno ĩgocithagie rĩtwa rĩaku rĩamũre. Athimaga Mwathani family ĩno rĩrĩa rĩothe Mwathani mekumagara na rĩrĩa rĩothe Mwathani mekũhũndũka kuma rĩu nginya tene na tene. Kabaya na nyũmba yaku mũrotuĩka andũ mamũrĩirwo Mwathani maũndũ-inĩ manyu mothe. Ciana ici cianyu Ngai arocirathima, marokũra wega, makĩnenehaga, makĩendagwo nĩ Ngai ona makĩendagwo nĩ andũ, marothoma na Ngai aromatua ũrĩa mũmahoyagĩra, na Ngai aromakinyia harĩa mwendaga makinye. Magatuĩka andũ megũteithia kanitha, magatuĩka andũ megũteithia itũũra, na andũ magateithia family yanyu, ona mateithie bũrũri wothe. Nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekũrathima njiarwa cianyu, arorathima wĩra wa moko manyu, arorathima kumagara kwanyu na kũhũndũka kwanyu. Ngai aroreka wega wake ũmwarĩre, na riũa rĩa wega wake rĩmũmũrĩkagĩre matukũ marĩa mothe mũgũtũũra muoyo. Ndamwathĩrĩria kĩrathimo inyuĩ hamwe na mũciĩ wanyu na ciana cianyu na mawĩra-inĩ ma moko manyu. Aromũrathima Ngai, aromũtheremia, na Ngai aroreka mwagĩrĩrwo nĩ ũtũũro, na Ngai aromũkinyia harĩa mwendaga gũkinya thĩinĩ wa mũtũũrĩre ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenerera Ngai mũrathimi nĩrathimagĩra rĩkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ aciari makĩmũtwarwo Jabesi akĩrĩra njenjeria rĩtwa amũthererie ruo Ngai ũndathime ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na gĩtũmi gĩa gũkenerera Ngai mũrathimi nĩrathimagĩra rĩa kwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Thengiũ mũno Kabaya na Lucy na ciana cianyu. Niĩ nĩ nyendaga kũrĩa Ngai anjarĩria ngauga nĩ ũndũ wa mĩaka 20 na Ngai akamũteithia gũka kwĩra Ngai nĩ wega, tondũ nĩ njũĩ nĩ tũriganagĩrwo kaingĩ mũno. Ithe tiguo andũ a Ngai? The family has reminded us tũtiagĩrĩire nĩ kwaga gũka gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa Ngai atũheaga. Tondũ rĩrĩ, na ithe gũtirĩ andũ mahikanirie. Niĩ ndĩ na mwanake marahikanirie mĩeri 3, wĩigue maũndũ ma ngoma. Mĩeri 3 nĩguo ndĩramũragia, ona nĩ ũkĩmenyete mũirĩtu ũcio atĩ nĩ aremwo nĩ gũikara nake. Rĩu Ngai agatũteithie. Niĩ ndĩna yakwa 9, Bagathiĩ na yake 15, ithe wa Kairũ ndakĩrĩ na 60. Rĩrĩa Ngai atũteithia tũkagaga kũriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho, na to maũndũ ma kĩhiko, ona birthday no wega gũcokeria Ngai ngatho, ona mwana arĩkia class 8 no wega gũcokagĩria Ngai ngatho, ona wathiĩ rũraya no goka. Rekei twĩmenyerie maũndũ maya ma gũcokeria Ngai ngatho. Ona wona mũndũ na ndũrarĩ gũcokeria Ngai, ithe ndũrarĩ single, Ngai agakũiguĩra tha agakũhe kĩmũndũ ũrĩa kĩhana, ũgoka kwĩra Ngai nĩkĩ? No igua irimũ wa 3 ũgakwĩra Ngai nĩ wega. Na ndĩraugire mũndũ oe mũndũ ũrĩa ahana athambie. Ithe tiguo irĩtu ndĩramwĩrire? Ona ithe nĩ gũthambio twekire atĩa? Tũtiahanaga ũguo, nĩ gũthambio mũtigecirie atĩ karĩngĩ thĩ aciarĩtwo ũguo muonage smart. Nĩ gũthambia thambĩtio nĩ madamu ũrĩkũ? Koguo thengiũ mũno nĩguo ngugaga family nĩ ũndũ wa gũtũririkania. Andũ nĩ macokagĩria Ngai
ngatho marora harĩa Ngai amarutĩte. Dr. Ann, ũka nĩgetha ũtũhe matangatho na andũ magwĩtaga ndagĩtarĩ. Na ndigũcoka kũheana marĩtwa. Ndĩrerire mũndũ ũyũ etagwo Ann na wĩra ũrĩa arutaga aranjũria ũcio ti ndagĩtarĩ. Rĩu no ithe to ndagĩtarĩ, reke tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ ndagĩtarĩ wa maũndũ marĩa ekaga, koguo wetwo ndagĩtarĩ ndũkanage gwĩtĩka. You are a doctor, honorary doctor. You have a doctorate. Thank you so much, Ann, and karibu. Praise God, church. Praise God once again. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Hamarĩtwa nĩ Ann Njambi na ndĩ mũhonoku rũcinĩ rwega. Handũ-inĩ ha secretary witũ Ann Maingi, nĩ niĩ ngũmũthomera matangatho maitũ na mahana ũũ. Ngwambĩrĩria na gĩtangatho kĩ haha kĩandĩkĩtwo gũthoma ũrĩa kĩhana. Tangazo kwa wakaaji wa Kiambu, ofisi ya DC ikishirikiana na ofisi ya vitambulisho ID na ofisi ya vyeti vya kuzaliwa, that is birth certificate, inawaalika wananchi wakaaji wa Kiambu kwenye mkutano wa hadhara tarehe 9 mwezi wa 9 mwaka wa 2024. Jumatatu kwa Community Hall Kiambu Town saa 4 ya asubuhi. Mkutano huu ni juu ya kujadiliana na kutoa maoni kuhusu mabadiliko ya sheria na kanuni za usajili wa watu na utoaji wa vyeti vya kuzaliwa. Agenda itakuwa maisha card na kitambulisho cha kudigitali. Hiyo ingine agenda vyeti vya kuzaliwa. Mnaomba mjitokeze kwa wingi ili maoni yenu yasikizwe. Itangatho rĩrĩ riumĩte kwĩ ofisi ya DV witũ na ĩratwĩta ithuothe tũrĩ Kiambu tũgathiĩ office Community Hall mweri 9 wa 9 mwaka wa 2024 Jumatatu thaa 4 cia rũcinĩ, na mũkorio na gĩtĩo mũno mũgekinyia kũu nĩgetha mũthiĩ mũrute maoni manyu nĩ ũndũ wa ũrĩa maisha card ĩracenjirio na ũhoro wa birth certificate. Ndĩna appreciation haha kũrĩ inyuĩ kanitha wa Q River St. Peters yumĩte gwĩ family ya Fredrick Ngugi Karanja na ngũmĩthoma ũrĩa hana. Family, friends and church. Words cannot express my gratitude for all the support you have given us during this period. You have given us both financial and emotional support that we really needed. Without you, all this would not have been possible. Be blessed. During such hard time, your understanding and your compassion have come in handy. Your teamwork and collaboration have amazed me. Be blessed. It has been a difficult journey, and you have walked with me until the final moment we laid Eva to rest. You have encouraged, advised, inspired, and given me hope at my weakest. May you be blessed, less stressed. I'm truly grateful. From Fredrick Ngugi Karanja and family. Nĩ Ngugi ũratũcokeria ngatho kanitha wa Q River nĩ ũrĩa tũramũnyitĩrĩire hĩndĩ ĩyo aratigirwo nĩ mũtumia wake na agacokia ngatho na akaiga Ngai atũre amũrathimĩte na amwĩke wega. Matangatho maitũ mahana ũũ. Ngwambĩrĩria na mũhothi witũ wa Sunday mweri 1 mweri wa 9 2024. Sunday school mahothire ciringi 6,000
150. English offering ciarĩ 10,840. English Thanksgiving ciarĩ 6,800. Kikuyu offering kana muhothi wa kwĩyendera wa Gĩkũyũ ciarĩ 26,400. Kikuyu Thanksgiving ciarĩ 18,000 na ciringi 50. Kikuyu tithe ciarĩ 22,000 na ciringi 500. Kikuyu pillar ciarĩ 1,000. English tithe ciarĩ 19,000 na nĩ kwarĩ na ceki ya 1,750. Nĩ kwarĩ na memorial service ya the late Eva Ngugi na nĩ kwahũthirwo ciringi 26,450. Total cash ciarĩ 137 na ciringi 190. Nĩ kwarĩ na ceki ya 1,750. Grand total ciaturanĩrwo ciothe igoka 138,940. Notices citũ cihana ũũ. Every Wednesday nĩ tũkoragwo na fellowship ya atumia na yambagĩrĩria rũcinĩ, thinacara ya rũcinĩ nginya thaa 1 ya rũcinĩ. Nĩ gũkoragwo na fellowship ĩngĩ ya atumia ĩrĩa yũkagwo thaa 3 nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ gũkoragwo na senior citizen nĩ mokaga gĩthomo gũkũ every Wednesday kumagia thaa 4 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. No mũthenya wa Wednesday tũtigakorwo na mahoya mau tondũ nĩguo tũgakorwo na midweek service ĩrĩa twĩtaga shift na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kumagia thaa 10 gũthiĩ ũguo nginya harĩa Ngai agatũteithia na tũgakorwo na NDK Gĩthuka. So members, you are all welcome. Mũgoka tũgoce na tũthaithe Mwathani na tũmũcokerie ngatho. Men's fellowship ĩkoragwo kuo every first Thursday of the month na nĩ mararĩ nayo Thursday ĩno ĩrahũtũkire, and my prayer and hope it was a success. Tithing Sunday ĩkoragwo kuo every second Sunday of the month ta mũthenya wa ũmũthĩ, na no ũtithe any other Sunday kũringana na ũrĩa Ngai egũgũteithia. Heart of Mercy ĩkoragwo kuo every third Sunday of the month, na Sunday ĩno tũrorete nĩyo third Sunday, na tũgatongorio nĩ itũũra ritũ rĩa Ngariri. Koguo itũũra rĩa Ngariri mũthiĩ na mbere na kwĩharĩria wega, ona inyuĩ members of the church ũhoro ũcio tũkorwo naguo mũno mũno. This month mashinani ĩgakorwo o itũũra-inĩ rĩu rĩa Jerusalem, na ĩgakorwo kuo Sunday ĩno tũrorete, na ĩgakorwo kwa mũtumia wĩtagwo Margaret Ikinya. Koguo tũthiĩ na mbere na kwĩharĩria na Sunday tũgathiĩ mashinani twarĩkia service ya Gĩkũyũ. Nĩ gũgũkorwo na fellowship itũũra-inĩ rĩa Berea. Andũ a Berea nĩ mũrehoywo na gĩtĩo mũno nĩ mũtongoria wanyu. Nĩ mũgũkorwo na fellowship kwa Reverend Esther Kibuga kũrĩa Rũirũ thaa 9. Koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio andũ a Berea twarĩkia service ya Gĩkũyũ nĩ mũgũtithia hanini nĩgetha mũcokanĩrie, na arĩa matakĩũĩ kwa Esther meretherwo nĩkũ. Athuri othe nĩ mũrorio na gĩtĩo mũno nĩ chairman wanyu John, mũtithie hanini, hena kaũndũ angĩenda mũcokanĩrie. Hour of Power ĩkoragwo kuo every Friday rũcinĩ, thinacara ya rũcinĩ. Kanitha ĩhingũragwo very early in the morning, koguo ũngĩenda gũka gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũgũka ũhoe na waranĩrie na Ngai waku. Koguo members of the church nĩ wega mũkamenya Friday nĩ gũkoragwo na mahoya gũkũ kanitha-inĩ, andũ mokaga makahoya magacoka warĩkia ũgathiĩ wĩra-inĩ waku. Fellowship ya Canaan ĩgakorwo kwa Mr. and Mrs. Julius Mutua, na ĩgakorwo kuo this Thursday. Koguo members of Canaan tũgathiĩ fellowship kwa Julius Mutua thaa 11:30,
na arĩa matoĩ kwa Julius Mutua nĩ ũkĩrĩkia Lower Riverside no hau ũguo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ agatũrathima. Nĩ mũramenya nĩ tũrakoretwo na Lirida witũ, Lirida Esther, na rĩu nĩ aratuĩkire Reverend Esther. Koguo mũthenya wa Sunday nĩ tũkwenda tũkamugĩra ũhoro, that is mweri 15. Koguo twĩharĩrie wega nĩgetha tũgoka kugĩra Esther ũhoro na tũmwĩre nĩ arutĩte wĩra mwega, tondũ nĩ ma Esther nĩ ararutire wĩra mwega mũno na Ngai aramũrathima, aratuĩka Reverend, rĩu aretwo Reverend Esther. Koguo Sunday twĩharĩrie wega tũhoere mũthenya ũcio nĩgetha tũgoka tũmugĩre ũhoro. Ngai wa muoyo amũrathime na mũgĩe na afternoon njega. Tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũheo rwĩmbo tũigue kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Thirĩ wakwa wa meya Jesu nĩandĩire hau mũtharaba-inĩ akĩhe muoyo mwerũ. Thirĩ wa meya mũtharaba-inĩ nĩyo warĩkire Mũndũ mwega ndagaithagio rĩmwe. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũndũ mũgeithie inyuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the times, and that is his nature. Tũkũgatha Ngai mũno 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 mũno. Ũkoretwo na heho, rĩu kwĩna ũrugarĩ, na ningĩ no ngwenda kũmwĩra rĩu nĩ tũgũkorwo twĩ vigilant hanini ta kanitha. Koguo watchman akũria nĩ kũrathiĩ, ndũkaone watchman ta arakũria ũru. Tũgũkorwo twĩ vigilant mũno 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 thĩinĩ wa kanitha, nĩ tondũ tũtingĩenda kũingĩra mathĩna-inĩ kana ũgwati-inĩ. Na koguo worio nĩ mũtongoria wa kanitha nĩkĩ ũrenda kana nĩ kũrathi na nĩ ũtukũ na rĩngĩ wĩ gũkũ kanitha, mũndũ ndagakĩigue offended, tondũ no mũhaka tũikare wega. Amen. Na to kanitha ona mĩciĩ nĩ wega andũ gũikara rĩu memenyereire wega mũno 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 mũno. No na ciana nĩ wega kũmenyerera ciana citũ, kũmenya mwana waku weha, arĩa matacokete cukuru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Mweri ũyũ nĩ very special kũrĩ niĩ na mũtumia wakwa, o toguo wĩ very special gwĩ Kabaya na family yake, tondũ niĩ nĩguo ndatwĩkire baba. September ndĩkariganĩra, ona ingĩriganĩrwo nĩ mĩeri ĩyo ĩngĩ mũno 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 mũno, September nĩguo ndatwĩkire mũthee, na mũtumia wakwa agĩtuĩka nyina wa mũndũ. Koguo we count it as a blessing mweri wa September, tondũ nĩguo Ngai atũiguĩrĩire tha agĩtũtua aciari, na nĩ tũragĩcokeria Ngai ngatho. Mweri ũyũ ndũrĩ na maũndũ maingĩ mũno,
Ngai aratũririkania o ũhoro wa gwĩka wega. Tero ũcio mũriganĩtie, do good. Ũhoro wa gwĩka wega. Na mũhari ũcio ũrarigĩrĩria na rĩrĩ wa Aroma 12 harĩa tũrarĩkia verse 21, ũhote ũru na gwĩka wega, ũhote ũru na gwĩka wega. Na nĩ wega mũndũ wa Ngai ũhoe Ngai agũteithie na nĩgetha mweri ũyũ wĩke wega, tondũ niĩ njugaga atĩrĩrĩ na noguo kũrĩ. The law of nature yugaga atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa wothe wĩkaga nĩ ũgũcokagĩrĩra. Ũguo nĩ kuga weka wega, wega no ũgũgũcokerera. Weka ũru, ũru no ũgwĩka atĩa? No ũgũgũcokerera. Na Mũgĩkũyũ nĩ amenyete mũno akiuga weka wega nwe weĩka. Thura no twĩtua mweri ũyũ na mwaka ũyũ hau ũtigarĩte gwĩka wega. Ona gũtuĩka mũndũ mwega, tuĩka mũtumia mwega, tuĩka mũthuri mwega, tuĩka mũndũ wa kanitha mwega. Go out there and do good. Na mũndũ ũgwĩtwo Paul akĩarĩria kanitha ũyũ wa Roma, na tiwe wambĩrĩirie kanitha ũyũ, no wambĩrĩirio nĩ andũ arĩa Paul arutĩte wĩra wa Ngai, no nĩ eriragĩria mũno gũthiĩ kũmacerera, na atanamacerera akĩamandĩkĩra marũa maya marĩa mararutana na mũno mũrango wa 12 ũhoro wa mũikarĩre wa Mũkristiano, the Christian living. Na Paul ambĩrĩirie kwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, chapter 12, na mũrutage mĩĩrĩ yanyu ta igongona rĩtheru na rĩngĩtĩkĩrĩka. Na kĩrĩa kĩratũma Paul arie ũhoro wa mwĩrĩ, tondũ kĩndũ gĩothe gĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kana mũtiĩ ũguo? Meciria me thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Ngoro ĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Muoyo wĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Maũndũ mothe me thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na nĩkĩo aramera, onokorwo nĩ mũrutaga iheo na nĩ njega, onokorwo nĩ mũndungatagĩra na nĩ wega, no rĩu nĩ ngwenda mũrute mĩĩrĩ yanyu ta igongona rĩtheru na rĩngĩtĩkĩrĩka. Kũrutĩra Ngai igongona na mwĩrĩ waku, hĩndĩ ĩyo tũgũthathaiya, hĩndĩ ĩyo tũkũina, hĩndĩ ĩyo tũkũhoya, hĩndĩ ĩyo tũgũthiĩ mbere ya Ngai, nĩ igongona ũkoragwo ũkĩruta. Na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, igongona rĩakwa nĩ rĩkoragwo rĩ itheru na nĩ rĩtĩkĩrĩkaga he Ngai? Is it holy and acceptable? Na he maũndũ maingĩ mũno magiragia magongona maitũ metĩkĩrĩke marĩa tũkũruta na mĩĩrĩ itũ. Ũndũ wa mbere nĩ rĩrĩa tũgũka mbere ya Ngai rĩngĩ na marakara. Rĩngĩ nĩ ũrakarĩte na kũu, no ũgoka mbere ya Ngai na igongona rĩu no rĩage gwĩtĩkĩrĩka. Rĩrĩa tũgũka mbere ya Ngai tũtetheretie, igongona rĩu no rĩage gwĩtĩkĩrĩka. Rĩrĩa tũgũka mbere ya Ngai na rĩngĩ twĩna mwĩtĩo, igongona rĩu no rĩage gwĩtĩkĩrĩka. Rĩrĩa tũgũka mbere ya Ngai na rĩngĩ twĩna wĩiru, mũkũririkana Kaini na Abel mathire o erĩ kũrutĩra Ngai igongona, rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrwo, rĩa Kaini rĩkĩregwo, tondũ Kaini already arĩ na ngoro ya wĩiru thĩinĩ wake. Paul akĩarĩria andũ aramera atĩrĩrĩ, na mũrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke igongona rĩtheru na rĩngĩtĩkĩrĩka. Amen. Ũndũ wa kerĩ Paul eraga andũ aya nĩ kwaga kwĩhanania na maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ arĩa angĩ, not conforming, and he was encouraging them not to conform to the patterns of this world. Kwaga kwĩhanania na maũndũ marĩa marekwo. Mweri ũyũ wothe na wiki ĩno yothe koretwo tũkĩhunjia ũhoro wa ũtheri as a diocese. Ũrĩa ũtheri wokire thĩinĩ wa diocese ĩno mĩaka 40 rĩu nĩyo tũraririkana. Na nĩ tũkoretwo tũkĩringĩrĩria Kristiano, mũndũ ndaumaga ũtheri-inĩ agathiĩ nduma-inĩ, mũndũ aumaga nduma-inĩ agathiĩ ũtheri-inĩ. Ndũngiuma kwa Ngai wĩcokie maũndũ-inĩ ma tene, ndũngĩcokia maũndũ kũrĩ rĩrĩa andũ marauma nawe nĩkuo ũrathiĩ. No nginya ume nduma-inĩ, no nĩ ũkuona mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ kũingĩ andũ nĩ marehanania na maũndũ marĩa marekwo mathe. Ũkona andũ nĩ mecokia maũndũ-inĩ ma tene, ũkona andũ ona rĩmwe mĩhumbĩre nĩ kwĩhumbwo ta andũ arĩa mena kũu, noguo andũ mekwĩhumba, gũkaga ngũrani ya Mũkristiano na mũndũ ũtarĩ Mũkristiano. Niĩ ona ũngĩngorana kũu nĩ mwagĩrĩire muone ngũrani ũrĩa njikaraga. Ngai nĩ agĩrĩire andeithie mũno nĩgetha ngĩe na ngũrani na anabii a maheni. Ndiĩ kana we ona ũtekuga wĩ mũhonoku kana nĩ ũthiaga kanitha kana wĩ Mũkristiano, andũ no mone ngũrani thĩinĩ waku. Can people see a distinction in you? Paul eraga andũ aya matikehananie na maũndũ marĩa marekwo nĩ andũ athĩ. Ũndũ wa gatatũ, andũ a Ngai,
akĩmera na mathiĩ makĩerũhagio meciria mao. Na nĩ ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ meciria. Thimo yugaga ũrĩa mũndũ eciragia ũguo nĩguo ahanaga. Praise be to God. What a man thinketh, so he is. Mũndũ nĩ meciria. Weciria maũndũ manene ũrĩkaga maũndũ manene. Weciria maũndũ mega ũrĩkaga maũndũ mega. Weciria ũhoro wa gũkũra no ũgũkũra kĩmaũndũ. Weciria ũhoro wa maũndũ marĩa wĩciragia nĩmo mahanĩkaga. Weciria maũndũ matheru ũrĩkaga o maũndũ matheru. Na weciria maũndũ moru ũrĩkaga o maũndũ kĩ? Tondũ mũndũ nĩ meciria. He father ũmwe wetagwo Father Origen, na nĩ mũĩ father matihikanagia, na ona ni tiga kũremererwo. Gũtirĩ mũndũ ũtendaga, gũtirĩ mũtungatĩri ũngĩathũrire gũkorwo e father, no mĩĩrĩ ndĩkũhanaine. Tondũ no wende, ona he handũ haugaga ngoro nĩ ĩrenda no mwĩrĩ ndũrĩ na kĩ? Na handũ hatinde ũgĩthiĩ ũguo, nĩ ithĩ ti wanĩrĩre no ũkĩhikanie. Rĩu Father Origen ahanaga ũguo, ngoro nĩ ĩrenda no mwĩrĩ ndũrĩ. Rĩu ona atumia nĩ iguaga nĩ aragwa magerio-inĩ ma kwenda kũmarĩria. No akĩririkana ciugo ci thĩinĩ wa Injiri ciugaga angĩkorwo guoko nĩkuo gũkagiria wĩingĩre muoyo-inĩ kaba ũkũrenge, ũkaingĩra muoyo-inĩ ũtarĩ na guoko kũmwe gũkĩra ũthi mwaki-inĩ na moko kĩ? Merĩ. Agĩthire akĩrenga kĩĩga, tondũ nĩkĩo araigua nĩ kĩreka atĩa? Akĩhona. Kana icio ti ndeto kĩto kĩhunjio ndĩrahunjia ithe nditwarithĩtie wega. Kwa mũtino mũthenya ũmwe agĩthiĩ kũhunjia handũ rũĩ, agĩkora atumia methambaga, agĩkora atumia magĩka atĩa? Nĩnjũĩ tũrũgano tũrĩa mwendete, ta rĩu mwĩkini inyuothe wĩkini, na korwo ndĩraria ũhoro wa kũhonoka mũngĩkirĩte ũguo. Agĩkora atumia nĩ hĩndĩ maingĩra rũĩ na nĩ hĩndĩ mareka atĩa? No ũhoro wothe akĩwona Father Origen. Akĩigua kaũndũ karĩa augaga atanarenga kĩĩga no areka atĩa? No arakaigua. Akĩririkana nĩ ndekire mahĩtia, ndarĩngire, ndatinirie kĩĩga kĩrĩa gĩtagĩrĩire tondũ thĩna wĩha. Tera mũndũ ũcio ũriganĩtie nake thĩna wĩ meciria. Na mũndũ ahanaga meciria make. Paul akĩra andũ aya merũhio ũhoro wa mĩĩkĩre yao ya maũndũ na ũhoro wa meciria. No ũndũ ũrĩa ũngĩ Paul erire andũ aya nĩ ũhoro wa kũhũthĩra iheo ciao, using their gift. Na nĩ twathomerwo nĩ Lois wega mũno, kiugo ũrĩa ũrathaga nĩ arathe piũ, ũrĩa ũrutanaga nĩ arutane piũ, ũrĩa mũtana na wĩna kĩheo gĩa kũheana nĩ aheane piũ, o mũndũ na kĩheo gĩake nĩ atungate Ngai. No nĩ rĩmwe nĩ tũregaga gũtungata Ngai. Njĩrire andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ, ta rĩu ingĩkira nyingĩrwo nĩ ngoma citarĩ njega, na God forbid njuge ndikwenda gũtuĩka mũtungatĩri, mũgwĩciria wĩra wa Ngai no ũrũgame? Mũgwĩciria Sunday no mwage mũtungatĩri wa kũmũhe thakramenti? Rĩmwe ona rĩrĩa twaga gũtungata Ngai no arĩithagia andũ angĩ, Ngai no arehaga andũ angĩ na magatungata. Ona ũngĩaga gũka Ngai make sure andũ nĩ moka na ũhoro nĩ wathi na kĩ? Na nĩ wega mũndũ wa Ngai ndũkanakinya handũ wone tarwo ũtũragia Ngai, Ngai no ũgũtũragia. He kũndũ ndatungataga nĩ njĩraga Wairimũ, anake erĩ na mainaga mũno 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 mũno, na mũtungatĩri tondũ nĩ ahetwo gĩtĩo, rĩrĩa mũtungatĩri atarĩ kuo, ta rĩu ndige Lois, makarega gũka anake acio. Mainaga mũno na ngwĩciria na pride ĩyo nĩ yũkaga mũno kwanja na aini kaiga ũmũthĩ nĩ twaina, ũmũthĩ andũ nĩ makena, ũmũthĩ akristiano marathimĩtwo, ona andũ rĩu makaga kuona Ngai makona anake acio. No rĩrĩa mũtungatĩri atarĩ kuo magatĩra, magacoka makatime thaa thita na nuthu, ndikũmagweta tondũ kwĩna mũndũ matungataga, magatime thaa thita na nuthu ngĩti-inĩ, makambi kũria kanitha kũhanaga atĩa. Hĩndĩ ĩyo no anga makiuma kuo kĩgoco ithe gĩtigĩthararire, makerwo kanitha kuma kũmboeku mũno, magakena mũno. No reke ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ, angĩkorwo he andũ mathĩnĩkĩte nĩ anake acio, na Ngai arĩithire andũ angĩ kanitha ĩyo, ona ũmũthĩ ona mangĩũka maheo mweke wa kũina matigwĩkaga ta maraina. Tondũ rĩrĩa tũngĩaga gũtungata Ngai, Ngai no egwĩta andũ angĩ na no megwĩka atĩa? Angĩkorwo Ngai nĩ akũhete kĩheo, rutithia kĩheo wĩra. Angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na indo, na kanitha wa Ngai nĩ ũrenda gũtungatwo na mbeca na wĩnacio,
serve the Lord with your money. Tondu ona ongirega Ngai no ekurehe mundu ngina ni egwika atia na no egutungata. Praise be to God. Undu uria ungi Paul araga andu aya ni uhoro wa wendo, uhoro murito muno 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 muno. Enda andu aria maguthuire. Love your enemies. Na ndie kana ithuĩ no tuhote kwenda mundu. Ni uramenya mundu ni aguthuire, ni uramenya mundu ni thu yaku, ni uramenya mundu ndakwendete, no mundu ucio niwe Paul arauga uthio mwende. Thu yaku wakora ihutu ukamihe giaki gia kuria. Tondu muririkane watho wa Musa waugaga anae for anae, ritho riume ki ritho. No Jesu akirehe theology ingi akiuga mundu akuhitiria murekere. Uhoro wa wendo, love your enemies. No uhoro ucio no ataririo wega muno, kwenda mundu uria hana kumwenda. Na akirikiriria na kuga atiriri, na ndukanatorio ni uru, no toragia uru na gwika. Hau niho atutoretie andu a Ngai. Ana ukire mundu wihitaga nawe ni ekunyona. Honokio riu ndutarago handu bwana muciri, nawe ni ekunyona. Kamba kuiga honokio kando ugatoria handu hota. No menye riria werihaniria ni gutorio uratorio niki ni uru. Hindi ria urerwirira, hindi ria urerihaniria, hindi ria urauga ni ekuona, we hindi yo ni gutorio uratorio ni uru. No ko ni ukirire no tigire Ngai, hindi yo no atoria uru na undu wa gwika wega. Overcome evil by doing good. Gwiraga andu a githomo kia rucini atiri na matheka muno. Ndie no wamwirire ni muriendagwo ni andu othe. Augo ni urehenagio gukuma umuthe mutungatiri ni aguteithia. Umenye ona ungika atia ndungiendwo ni andu ki. Gutiri hindi tari gukire mundu unogetio ni kihunjio giki ndirahunjia. Ani ona ndanjui aroria father niki areka haithiti ariki horo wiki atia. Gutiri hindi ukendwo ni andu no nacio matakwendete. Kiugo gikuga meke wega no mende. Na mundu tungiruta uhoro wake, mundu watoririe uru na gwika wega, mundu wa mbere ni Jusufu. Jusufu anyarirwo muno ni aria nyina na akiendio, na Ngai akimuteithia akigwa moko-ini mega, agituika muthamaki. Riria kwagiire na ng'aragu, aria nyina moka meciragia ndekumahe gia kuria. No nawe no ukore mundu wa kwendirie, mundu wabangite gukuraga, mundu wanaria ciaku, mundu wanakuhurithania, mundu wendaga guthukia mucii waku. No wicirie one mundu uyu angienda uteithio ndi naguo ndingimuteithia. No hatire mundu wakenire akiheana irio ta Jusufu. Amerire atiriri, mwabangeire kunjika uru, no Ngai akigarurania, riu umuthi nie ndiramuhe gia kuria. Amen. Tondu uria andu meciragia uhoro waku tiguo Ngai ekaga atia eciragia. Meciria ma mundu na ma Ngai maraihaniriirie ta thi na iguru, na haria aikagio tiho iguaga. Na ndiraugire atiriri TikTok tondu muregete kwirorera, ndirerorerwo ni andu me Canada, andu me Australia, andu me US, na kiongo wi haha kamiti na ndungi na wifi nyumba ndungirorera TikTok. Fotide okirorera Raila na Ruto maundu maria mararia. It's okay. No ndiraugire atiriri TikTok ndukana judge mundu na season. Ugo ni kuga atiri ndukana twire mundu na ihinda riria thiini wake wario, tondu mahinda ni mekaga atia ni macenjagia. Umuthi mundu no akorwo e muthini muno, rucio akorwo no egitonga kiria kinene. Umuthi mundu no akorwo ni wira aretha, rucio korwo no orandikana. Maundu ma Ngai ni macenjagia. Mundu ugwitwo Jusufu haha nio maramuthinia, nena thina muingi muno, no gukigarurukana niwe wamaheire irio andu mamuthinagia. Ndukanamene mundu tondu ena thina. Amen. Overcome evil by doing good. Mundu uria ungi wekire wega muno ni mundu ugwitwo Daudi. Daudi akorire Saulu, na ni mui Saulu ni endete kuraga Daudi maita maingi muno. Akirwo riu Daudi mundu uria urendaga gukuraga na thu yaku haha na ni akomete murage. Na Daudi ari na mweke wa kumuraga, no akiuga atiriri, nie mundu itiriirio maguta ni Ngai, ona kumworota ndingika atia. He overcome evil by doing good. Praise be to God. Ndukana make ni hari uri umuthi. Ona mundu angikuhitiria mutigire Ngai. Na ithuĩ gũtugo ciugo ciega, na nĩ ũru mũno andũ a Ngai gũtigagĩrwo Ngai.
ni he mundu wirigite kundunya mbia na ti mbia nyingi nĩ ngiri twendi no nĩ hĩndĩ mũndũ atakoragwo na mbia ndirauga he mbia ciagĩrĩire gũtunyanwo tona igana ndwagĩrĩire gũtunywo no mbia icio nĩ ciandurire mũno na ngiuga mũndũ ũcio ndamũtigĩra ũ Ngai na ũngĩona ndirĩ ndariganĩrwo mũndũ ũcio ndamũtigĩire Ngai ũgwĩciria mbara ya Ngai nĩ nini ndũkanakene mũno rĩrĩa ũrerwo ndagũtigĩra Ngai woya thirĩ wa mũndũ mũrĩhe wahĩtĩria mũndũ thiĩ mũthondeke mehia marĩkũ ikarania na andũ othe wega hota ũru na ũndũ wa gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩharĩrie na nĩgetha tũrute mũhothi witũ wa kwĩyendera tũgĩtongoragio na nyĩmbo. Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera nawe Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya twamũtegera na wendo nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo kĩrĩa twahanda agatũma tũgethe twamũtegera na wendo thuthi mbuca memenyi atwehererie twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga rathime mawĩra maitũ na rathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩarĩtũrathimaga twoka mbere yaku ithe witũ wa igũrũ twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte na indo nyingĩ na njega Mwathani na nĩkĩo twoka kĩgongona-inĩ gĩaku nĩgetha tũgũcokerie ngatho ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ Mwathani na nĩ tondũ wa tha ciaku rĩtherithie Mwathani na rĩtĩkĩrĩke harĩwe na nĩgetha wona wakena Ngai na rĩetĩkĩrĩka harĩwe wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ tũrathimĩre mawĩra-inĩ maitũ na mĩgũnda-inĩ itũ na mawĩra mothe marĩa tũrutaga mega Mwathani tũkona umithio wa o mũthenya Ngai ĩtĩkĩra gũtũrathima rĩngĩ
na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Mehia manyu na manatitherũ na mwĩna kĩendano na andũ arĩa angĩ na mwenda gũkiranĩra na ningĩ mwenda gũthiĩ na mĩthiĩre mĩerũ na mũkĩrũmagĩrĩra maathani ma Ngai, mũthiage na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Kuhĩrĩriai mwĩhokete Ngai, mũiyũkie thakramenti theru ya kũmũhoreria na mumbũrĩre Ngai mwene hinya wothe mehia manyu mwĩnyihĩtie na ũhoreri. Twĩ ngwatanĩro tuge Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesũ Kristo, mũmbi wa indo ciothe, mũcirithia wa andũ othe, nĩtũkumbũra na nĩtũkũrĩra mehia maitũ maingĩ marĩa tũkũhĩtagia we Ngai wa ũnene mũno mahinda maingĩ, rĩrĩa tũgwĩciria na rĩrĩa tũkwaria na rĩrĩa tũgĩka maũndũ maitũ, twĩrĩgagĩra marakara maku nĩ ũndũ wamo, na tũgatũma ũtũiguĩre ũũru. Tũkũherana ma, tũkũigua ũũru mũno nĩ ũndũ wa mahĩtia maya maitũ, twamaririkana nĩtũkũigua kĩeha, mũrigo wa mũndũ ũngĩigĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kũritũha. Tũiguĩre tha, ithe itũ iyũrwo nĩ tha mũno, kirĩra maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũguo, na wĩtĩkĩre gũtũma atĩ gwata hĩndĩ ĩno na tũgũkenagia na mĩthiĩre ĩngĩ mĩerũ, nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa weranire nĩ ũndũ wa tha ciake nyingĩ atĩ andũ arĩa othe marĩheraga mehia mao na ma, na arĩa merekera kũrũe na ma mamwĩhokete na ma, nĩ megũkirĩrwo mehia mao. Aromũiguĩra tha, aromũkirĩra, aromwehereria mehia manyu mothe, aromũmĩrĩria Ngai, aromũheaga hinya wa gwĩka maũndũ mothe mega, na akamũkinyia muoyo-inĩ ũrĩa ũtagathira nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Athikĩrĩria iciugo cia kũhorerania iria mũhonokie kwĩra arĩa othe mekwerekera kũrũe na manati itherũ. Ukai kũrĩ niĩ inyuothe anogu, na inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩnene, na nĩ ngũmũhurũkia, tondũ Ngai nĩguo endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, akĩruta mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ o wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Ningĩ ta thikĩrĩria iciugo iria Paul ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ũhoro ũyũ nĩguo wa kwĩhokeka, naguo nĩguo wagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩ andũ othe, atĩ Jesũ Kristo okire thĩ ĩno ahonokie ehia. Ningĩ ta thikĩrĩria iciugo iria Johana ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru oigire. Ningĩ mũndũ ehia, twĩna mũtũcirĩrĩri harĩ ithe witũ, na nĩwe Jesũ Kristo ũrĩa mũthingu. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Nĩtũgũciroria na igũrũ kwĩ Mwathani. Ngai mwathani witũ. Kwagĩrĩire na nĩ wega gwĩka ũguo. Itherũ mwathani ithe witũ we wĩ Ngai mũtheru mwene hinya wothe, na ningĩ Ngai wa tene na tene, na nĩ kwagĩrĩire mũno na nĩ wega, na ningĩ nĩ wĩra witũ kũna kũgathaga hĩndĩ ciothe na kũndũ guothe. Nĩ ũndũ ũcio ithuĩ hamwe na araika arĩa nene na gĩkundi gĩothe kĩa igũrũ tũkũgoca na tũgakumia rĩĩtwa rĩaku rĩega ma, tũgĩkũgoca hingo ciothe tũkiugaga mũtheru mũtheru mũtheru, mwathani Ngai mũnene wa ita, igũrũ na thĩ nĩ kũiyũire ũnene waku, ũrogocwo we mwathani wĩ igũrũ mũno. Tuge ihoya rĩa kwĩnyihia, tũtingĩete gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku we mwathani ũiyũrwo nĩ tha, kĩhoka maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ itangĩgereka, na ithuĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ kuoya twenyũ mũhuro wa metha yaku, no we nĩwe mwathani witũ, we mũtugo waku nĩ kũiguanĩra tha. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma we mwathani wĩrwo nĩ wega, tũrĩe mwĩrĩ waku mwende wa Jesũ Kristo, na tunyue thakame yake o ta ũrĩa kũngĩagĩrĩra, nĩgetha mĩĩrĩ ĩno itũ ĩhĩtio nĩ mehia ĩtherio nĩ mwĩrĩ wake, na ningĩ maroho maitũ mathambio nĩ thakame yake ĩna bata mũno, ona ningĩ tũma ithuĩ tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ ona mĩndĩ, onake atũre thĩinĩ witũ o taguo. Ngai mwene hinya wothe ũrĩa ithe witũ wa igũrũ, nĩ waheanire mũrũ wake wa mũmwe wĩtagwo Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ yake iruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna na rĩarĩ rĩiganu nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru, tũririkanaga hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake gĩa bata ma, o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ irwo nĩ tha, twagũthaitha mũno twĩnyihĩtie ũtũigue, na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, na nĩcio mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũrũguo mũhonokia witũ Jesũ Kristo ahatwĩrire ciũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo, nĩ ũndũ wa kũririkanwo gwake na kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake. Ũtukũ
anyitagwo ikaragia ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nigetha mukona gukena gutagathira taria igaka nigakumũririkanagia Kristo ni akuire ni undu wa mehia manyu mugie na ngatho. Thakame ya Mwathani witũ Jesu Kristo ĩrĩa yaitirwo nĩ ũndũ waku nĩĩkaria mwĩrĩ waku na ngoro yaku nĩguo ũkona muoyo ũtagathira. Ta nyua ĩno nĩyo ya gũkũririkania
atĩ thakame ya Kristo nĩ yaitirwo nĩ ũndũ waku, ũgĩe na ngatho. Karibuni sana arĩa mamũkagĩra gĩathĩ kĩa Mwathani. Tũkwara raini ĩmwe nĩgetha tũthiĩ na ihenya. Karibuni kwaya makĩgocaga Ngai na nyĩmbo. Ngucagia Jesũ, ngucia mũno, Nĩ ũnyendete na wendo waku, ndĩ mũndũ mwĩyandeithagia, ndigage kwĩyandĩkia tawe, ndigage kwĩyandĩkia tawe, heaga irio cia ngano-inĩ, icio nĩ njega na nĩ cia hinya. Nĩcio njega
ritwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe mũthithũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ ta ithuĩ tuhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Tũrũgame nĩgetha tuge kũgocwo karatathi ka namba 84 kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai o igũrũ nakuo thĩ kũgĩa na thayũ na andũ maiguane nĩ tũgũkũgoca ningĩ nĩ tũgũkũgatha na nĩ tũgũgũturĩria ndu nĩ tũgũgũkumia nĩ tũgũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mwago waku mũnene we mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ Ngai ithe mwene hinya wothe mwathani witũ Jesu Kristo mwana ũrĩa waciarirwo wa mũmwe we mwathani Ngai gatũrũme ka Ngai mũrũ wa ithe witũ we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha we weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihoya ritũ we wĩikaraga guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe witũ tũiguĩre tha nĩ ũndũ we nowe mũtheru we nowe mwathani witũ wiki we Kristo hamwe na roho mũtheru we wĩ igũrũ mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ amen. Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma ũtanathimĩte Jesu ndahoya kũrathimwo nĩwe ingiuma ũtanathimĩte. Ngai andũ aku ũrĩa mahoya Ngai nĩ ũmahingagĩria na mahoya mwathani Ngai kũrathimwo nĩwe ũguo noguo nani mwathani Ngai ndamahoera na thengiũ mũno mwathani nĩ ũndũ wa gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku kiumia gĩkĩ gĩa kerĩ mweri ũyũ wa kenda. Thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũringĩrĩria mũno mwathani Ngai tũthiĩ tũgeke wega tũteithie mwathani gwĩka wega kũrĩa mwathani Ngai tũgũthiĩ kuma haha ona kiumia gĩkĩ gĩothe mwathani Ngai kũrĩa tũgũkorwo tũteithie gwĩka wega tũteithie mwathani gũkorwo tũrĩ akristiano ega teithie mũno mwathani gũkorwo tũrĩ a Kenya ega teithie mũno mwathani gũkorwo tũrĩ athuri ega na atumia matuĩke atumia ega anake na airĩtu na ciana cituĩke ciana njega. Rathima andũ aku mwathani Ngai nĩ ndagũthaitha mahe tha inyanya njega no mahe kiumia kĩega na Ngai ũngĩgatũhe mweke ũngĩ wa kuonana toguo tuonana Ngai no tũgagũcokeria ngatho na rĩu inyuothe mwendetwo nĩ Ngai ndamũneana moko-inĩ make Ngai mwene hinya wothe aromũrathima Ngai na Ngai aromũtirĩra gĩthithi na Ngai arotũma ũthiĩ wega wake ũmwarĩre arorathima mĩciĩ yanyu arorathima athuri na arathime atumia arorathima ciana cianyu cianake na ciairĩtu arorathima tũcũcũ twanyu na arathime tũguka twanyu arorathima mahiũ arorathima mĩgũnda arorathima biacara arorathima mawĩra ma moko arorathima mawĩra ma kwandĩkwo na mawĩra ma kwĩyandĩka na Ngai aromũtũngagia mũnyaka wake mwega na rĩu kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũũri na kĩa Ngai roho mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na gĩtwarane na inyuĩ na gĩtũranie hamwe na inyuĩ na bamĩrĩ cianyu kuma rĩu nginya tene na tene. O naniĩ o naniĩ o ndathime o naniĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ roriai ngoro cianyu na igũrũ twamũhoera tha inyanya njega twamũhoera kiumia kĩega Ngai amũrathime amen. Na to kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩruma niĩ nĩ ndamũrathima inyuĩ mũtingĩrumĩka amen. Mũthiĩ mũkehoke Ngai na mũthiĩ mũgeke wega nake Ngai ũcio athiĩ na mbere na kũmũrathima. Ndona mũhunjia witũ Macharia nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia wĩrũtha kuoguo no ũgũka rĩngĩ thengiũ mũno na karibu sana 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 twakena nĩ ũndũ wa gũthoma nawe tũheo rwĩmbo rwa kuma May the Lord bless you. Ihinda nĩ ikinyu Satan